Charles Ojina ehurukiire haha wira-ini wao ndari na haho ati wira wao ni ukurugama ona hanini tondu ni ehokete mutumia wake Pauline Charles. Pauline ambiriirie kwenda wira wa gwaka na mbao thutha wa muthuri wake kuuhingura na akiririria kumuteithiriria ategwitigira ati wira uyu witanitio na arume. Aliona niko na ownership ya kitu na ita yangu, akaniambia instead of kuwa na secretary anaweza fanya kazi ya secretary badala ya kuwa housewife. Muthenya mungithi ngikara bau nkiona uraratuma ngira uratukorwa nake tathi ugure machini athi akigura machini ngikara thi nkianjiriria gwitinangiria na gutuma. Sasa nikaona ni vizuri awe anachukua hiyo jukumu na ule fundi mwingine either tunamuallocate kazi nyingine au tunamdrop. Akiruta wira uyu arauga akoragwo na riciria ria gukenia muguri na muthia wa muthenya akona mushara wake. Aingi makora agituma magwa makenete muno. Tondu ntingitumira customer kiendo nyani gitarankenia. Tumagira customer kiendo akuthia ndetera customer ta ungira kuunja. Kuma ite nginyagia ndiro okiria oroteria guthondeka ekiraga meciria make hau na agathondeka o kindu na ubashiriri munene. Arauga ni agegagia ingi tondu ithiranitie wira uyu o ate nio ithiri nyingi iria huthagira kuhuthia wira wake, especially ta ucio gutumagite tondu ariri misumari teno ikorwa igitoka nyua riu ingi mona ngiko oguo i okora mundu gwa gondoraga ngona kuthia thiete ngira manda mundu ndukumeria kamera aca ni wira wa kumenyera gukorwo gwake haha biacara-ini yao ni muhete igweta na andu makagia na mwihoko nao. Customer ni makorwa na imani andu wira wa mbao urarutwo ni mutumia tumbuga mafundi ni waongo riu moko makora mutumia araruta wira wao ora ni makora nayo trust kide mundu agutira mbia ciake akwira ndenda gitimba tindira mbia ciothe. Ni etekirite wira uyu na akaukumia ta imathiro riria rihunagia family yake na ona ungimuringa itheru ria kumwandika wira wao mweri arauga ndangitikira. Nyandu nginjira uthio kanyandike njitikire to ndio ngiende mbia cigana ati ngitikira manthiri wende wira waku nongi go trenda wira waku oka thaithano kainuka after lunch ukathie no riu te wira ndungikorwa we serious na wira waku. Pauline akiinuka hwaini hamwe na muthuri wake akoragwo aiganirite ati ni ateithiririe muthuri wake gwaka mucii na ahonia maitho na wendi wa customers ake. Kuriwe wira ni wira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.